Muigi wa ikaba-inĩ nĩ ũgũteithĩka na njĩra nene kumana na icera rĩa mĩthenya ĩtatũ rĩa President Kenyatta mwena ũcio. Kwa mũhiano, arutwo nĩ megũteithĩka thutha wa cukuru wa New Technical Training kũrugũrio. Maĩ nĩ ũmwe wa mathĩna manene marĩa mũingĩ wa mwena ũyũ ũhĩtũkagĩra, na nĩkĩo President arugũrĩtie mũtaratara wa gũtwara maĩ mĩena ya Masinga na Kitui. Tabarĩra ĩyo ĩkũhũthĩra mũigana wa shilingi bilioni 2 na milioni 200. Maendeleo yahitaji umoja ya Wakenya na umoja wa viongozi. Ikiwa ya kwamba siasa tutaanzana nazo, tufanye uchaguzi tuendelee nazo, tutapata nafasi gani ya kufanya maendeleo? President nĩ athiĩte na mbere na kũũria atongoria mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ matige ngarari cia kĩũteti, na handũ ha ũguo mecirie igũrũ rĩa mũingĩ ũrĩa wamahagĩkire itĩ-inĩ iria marĩ nacio. Wananchi hawatakula siasa. Wananchi watakula maendeleo, watakula vitendo ambavyo tutafanya, watakula jasho ile tutakuwa tumetoa kuhakikisha ya kwamba tumewatoa katika shida ambazo wako nazo. Matongoretio nĩ gavana wa Machakos, atongoria a ikaba-inĩ maugĩte nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra na thirikari ya Jubilee. Sisi tunataka chakula, tunataka maji, na sisi tutaegemea mahali tunapata maji na maendeleo. Upande ya Ukambani, mimi naona nia ama njia mzuri iko upande wa serikali ya Jubilee. Iko upande ya maendeleo, si upande wa tear gas, si upande ya mawe, si upande ya maandamano. Icera rĩa President Kenyatta mwena wa ikaba-inĩ rĩũkĩte o rĩrĩ Kalonzo Musyoka arageria gũcokanĩrĩria atongoria a ikaba-inĩ nĩguo akorwo na hinya na mwario mũnenanene ngwatanĩro-inĩ ya CORD mbere ya gĩthurano kĩnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.